kuma guciarwo gwake mweni ekana kanini uguo na nyona Daudi kale muikamba kogo mweni we umiririe andu anyu me Bible-ini kuma ekahe kanini sorry tikahe mwanake munini tondu Muyahudi ndari hindi akoragwo ekahe Muyahudi akoragwo ekahe thiku mugwanja ya kanana akarua oguo Daudi ndari kahe ari kimwana kinini atoire bara-ini arwite na miruthi akarwa na nduba akarwa na nyamo ginya agikinya kurwa na Goliathu we mwene. God is preparing you. Aturumi acio magoturumite akorwo withi raise up and stand na akorwo withi matigecirie ati makugoithia ni wathira hindi yo withi ona nirio riega muno uka brother tondu ndio ginya wonaga Ngai. I preach to you another day tacoko haria tuma boy no ningwenda footstool ira gite kia bishop nengererio ikaro ndo kamera megukuona kamwe mekavi the footstool yeah come on mudhurio yo hile higa a very uncomfortable igera mutwe umutire mutwe tapiro. Can you imagine wetire te mutwe na ihiga murwanyina ne mutengaria na rohia murage haria thie ne handu very uncomfortable ukomete githaka na wetire te mutwe na ihiga na hau akomete oguo ri niho Ngai amumirire. I don't know whether you got me. Hau etireire na ihiga ri niho Ngai amumirire. Hau otiteketwo ni aturuma ni ugaturumwo kaigwa ni wathira ri. God is coming there. God is coming there. God is coming here. Yes. Can you imagine haria akometera ni kura ekuraga akorire niho araika mekagira jimu maga igoro matengerete moka magathirurukira hau magacoka iguru ethi niho nire na akiona iguru ri hinguku. I prophesy to you mundu wothe okinyitio haha otugutanitio na agatindio thi ona uthio wa Ngai arokwionania hariwe Ngai arokwiguuriria negetha riria uriukira wena hinya ringi na negetha ukaugwa wandurumire muno ukienda ngwe. By the way ginya andu aria agwitu gicagi kou ndaumire na kuria waumire aria maguturumire no kamera aria managuturuma wenja ya bururi no kamera otoguo ndirauga muthe wananduruma ndanaturumirwo muci ndanaturumirwo goko ndanaturumirwo kibira ndaturumirwo kibira reke inde mwire twarutagaira wa mujeko na nitucoka twariho na ndariho twariho ciringi 57 per day uguo wiki ni bia cigana. It's about magana meri ma kindu ginya Friday haria twarihagirwo njoke mbeca icio ni undu amenya maro na kwiciria ati maito no ngamuthariria igunyu ngikora andu itonete mararinga ciama maigite kinya na ndionete uguo ni nyumite kaimbaga mundu umite kaimbaga ari na andu mareka magic kadi icio ciekaga ciare na kadi ngigwa ciuga hii ni Kenya na hii ni Kenya na hii ni USA. Hii kadi unaiona kusoma vizuri, hii ni USA, hii ni Kenya na hii ni Kenya. Mimi nashanganya hii Kenya ni USA. Kazi yako ni kuangalia ukipata USA unapata hela. Ile umewekela kama umewekea 100 unapata 200. Ukiweka 200 unapata 400. Ukiweka 400 unapata 800. Kazi yako ni kutazama. Hii si kazi ya mikono, ni kazi ya macho. Perekana na macho. Kama macho yako hayapati kuona, kula karoti upanguze na kitambaa ili upate kuona. Gemenya kazi ya macho mimi ndiye gwiji. Mimi ni gwiji. Mimi ni kleme. Gekuhereria. Makijeria tumesema Kenya ni gani? Giorota. Na USA ni gani? Giorota kija umepoa. Umeona umepata. Kani umejua? Kwa hivyo kama ukiwa umeongelea pesa sikikuwa na pesa mera utajaribu muraya kijulia. Tumesema ukiwekea 2 utapata ngapi? 2. Ukiwekea 2 unapata ngapi? 4. Kamushara kwa ka wiki igiri. Ndaigera ile oguo. Ngeigerera manana magana mana nigetha ndie manana ngiona eka kadi kijulia ni gani Kenya ni makuigirira Kenya yagarukire ngiona bururi uria Biden eto ke America gwathana gone George Bush ndenaga nginya thimu ciake. Let me tell you ngimoria Ngai mwake ndunya na hindio ndirihite nyumba turikira turi arume mugwanja tugayanaga rent na tukagayana irio mbeca cia irio mwambaga kurutana cia rent mwariho
riu ndiri kindu ona kihuri na gwitå nä kaimbaga na ndä kä bä raini camba na mwandurumire muno inyue nä mandurumire muno athuri acio ngäthi kå mera bana nä rudi cianiete kama ni mia makorwo marä aingä ndaiguire nyahunyo yagera haha ngäthi kwä garå ra ngä kaira tå tigane ndå gereri ndiagä te nyahunyo ta inyanya ciatå ndä te gå kå guo nginya gå tå ote kä ndå kä ruta nyahunye hutä tie gå tå arume tå gä gakinya handå ma ngai ngai arume mwathani nä wandurumire må no we å kä enda ngwe no kahiga-inä gaka no ndonera ngai betiko ndå wahå rwo we nä arume handå gathondekwo wega wanatwana turumo ndanakorwo na kanitha andå ta igana andå hakuhä over 100 almost 150 nä tå rarä ha renti 7,000 9,000 nä ndä rarä ha nyå mba 7,000 na andå acio marahotha ciringi 7 othe yani merä two nä ngoma don't give mandurume tu temaja andå 150 giving 7 bob 7 bob na nä ndä rarä ha renti ti gwakwa nä kwa må thuri ra ngwä raga watwaragä ria gä thå ngå nginya tå må rege chaos and pandemonium tå timå rä hä te na ndirä hä te gwakwa no kanitha twarä haga ciringi 900 gwakwa 5,500 kwa muinjilisti ciringi 700 so nä mbia nginya ite na kå reirwo ndå ngä kwo nä må ndå å mwe no nä mamua mandurume nä mamua we shall not support you kä ndä ramwä ra ko rä rä a ndanjire kå hunjia nä ro ndonire andå makå nyita guoko I would be very far no ngoragwo ndigicä irio nä aturumi å nini-inä wakwa o nginya rä rä a ngai araheire inyuä until God brought you to me I say until God brought you to me muthenya ũmwe nĩ ndarakarire ngiuma kanitha ngĩthiga kioskari hau nja getagwo hatua ngĩgũra thwiti cia Big G ngĩcoka kanitha ngĩrĩaga ngĩmera ũyũ nĩguo mũhothi wanyu ũyũ nyua mũhothi wanyu ndaragia ngĩrĩaga tiga Big G ngĩhingũra kũrĩa marati ngĩrĩaga ngĩmera Biblia ugaga mũrĩ aici mũiyĩte ngai mĩhothi icunjĩ cia 10 na mĩhothi yake andũ maraiya ngai no mũndũ matangĩiya umai kana ngĩre borithi toka manikimbirie polisi umai kana ngĩre borithi ngĩrĩaga Big G umai amanikimbirie polisi makĩona ndarĩithwo ngĩmera ndauga mume kana njĩte borithi nĩkĩo ũragĩka na ici andũ maraiya ngai no matangĩiya nĩ mũiyĩte ngai mĩhothi yake na icunjĩ halafu mnakuja kunikalilia hapa yai kwenda makĩona ndarĩ itherũ ndamwĩra mũthiĩ ngĩmera ndĩkũgĩra borithi na njuga mũrĩ aici inyuothe mũtumia ũmwe ndonire ũkĩrakĩra mwarĩ wanjirũ aya metha ĩyo nĩ itũ indo ciakwa i metha-inĩ ciagũithirio ũguo metha yang'aurirwo Bible ciakwa nĩ maĩ makĩoya metha tondũ nĩo mahothete ũtũ ũngĩetagwo Emiri akĩra Emiri oya karingaringa kau na ndarama ciothe nĩ citũ ndarũgamire ũguo makĩgayana indo ciothe ngĩtigwo gũtirĩ kĩndũ no Bible harĩa yagũithĩtio na ndioete tũthuri tũngĩ twaheanĩte mbaũ tondũ gũtiarĩ itĩ nĩ mĩbomu yaigĩrĩirwo mahiga twakĩoya mbaũ icio ũkenia mbaũ icio ka mbaũ mũndũ ndangĩtwĩta ici wa mbaũ citũ magĩtiga mahiga rĩu mau makũigĩrĩrwo makiuma magĩthiĩ ngĩmarora ũguo ndĩ thĩinĩ ndĩ wiki hagĩtigara andũ 7 maikaire thĩ ngĩmathengerera ngĩmera inyuĩ nĩ kũigua mũtaiguaga arĩa angĩ nĩ mathiĩ na nĩ muona magĩthiĩ mbona hamwendi mwanake mwetagwo ndũng'ũ akĩrũgama akĩnjĩra mũtungati ithuĩ tũtingĩthiĩ acio mothiĩ tondũ maumĩte makanitha mangĩ makĩjoini macoka kwa nyina na gwa ithe
Ithio watuhunjĩirie harĩa crusade tukihonoka no tucokire kwa ngoma tutioi ku ngecio macoka kwao mena maithe na manyina marokete gwikwa enjoy mutigũthiĩ ngĩmera basi kanitha ũrĩhwo ũyũ nyũmba yakwa ĩrĩhwo na mũinjilisti ũrĩhwo no menye nĩ ngoma marĩhirio mũthenya ũcio no kũnduruma inyuĩ andũ a gĩtarũ mwandurumire mũno inyuĩ na andũ amwe muto no Ngai akĩgiria kwe na mwandurumire mũno enjoy nĩ mũndorete nĩ angarie tu no nĩ mwandurumire andũ acio marĩ ha ngĩkira ngĩrora itũũra rĩrĩ no ndĩturumwo ngĩthiĩ gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno KICC kĩarĩ na mũhunjia ahunjia moimĩte internationally he mũhunjia ũmwe wĩtagwo Tuji Adinka mu Nigeria, a very good man, a good father, but no nonsense man. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra Bishop, I want to see you. Akija, you can see me in the morning or in my hotel at exactly 8 p.m. I will see you. Akijura jeta kwa nake tumrade pastor. Mwana ni maundu maria ngereire thĩinĩ wa ministry. I want to see you. Na akijigwa lakini security cia kama kajarie akija at 8. Kuma gĩtaro ndire tigiti. Kwa kuma gĩtaro gũka Nairobi. So I have to walk nginya Mũthĩga. Nigetha mbia iria ndena cio ndeio cia gũkinya town. Ndakinya town nĩ nyambate Sagret Milimani. Sagret magũrũ. Ngĩkinya ndakinya thaa 2 na ndagĩka 8 ngĩkora akiuma na makuo marĩa maitũma Ngai ona ndajarĩirie agĩthiĩ akĩhingũrĩrwo ngari akĩingira ngĩmũrũmĩra ngĩmwĩra man of God, remember I am the one who told you I want to see you. Man of God, I want to see you. Yes, I do remember you. I do remember you. You wanted to see me. What time did I tell you to come and see me? Gemora at 8 a.m. sir. And what a time now? Gemora 80 minutes past sir. That proves you are more stupid than your followers. Guy, gemaka gemoria, gekiro gorune. Kama kwa nini do total discipleship? I know how to be rebuked. Yedi hana ili moishi toko makomaga ha mundu agatha makanitha na Daudi tukamutungatira andu ngikomone kuneneha. Urora na kuurithia nyoka. Jakoya. Idio na gokomo tokagia metwe. Gokomo oingirite na we pastor no raingira kirathi ukaneo maratathi ate punishment and you are a pastor. Ukeroke die Uhuru Park no rehe bia Monday. Maratathi and you are a pastor. We have come. Okay. Mwena bahati mwena president wanyu. Jakoya. Mko. Kama mutansikia shauri yenu. Mudhulisha kejera. No, you are more stupid. Gekira gemora kejuria. Agekoro where you are their pastor. You are coming late. What time do you expect your member to come? If I had given your member an appointment, I think he or she would come here at 10. I call Rasha worry. Musika kuda geko kahadha inya. Akanenda maka gemora, I'm sorry sir. I'm sorry sir. I'm sorry sir. Forgive me sir. I have challenges sir. Akejera. What did you want me to hear? Na gari de ni no kogoro komo igeteja. Gemora de na kanitha wado igana rĩa 50 mahothaga ciriki mugwanja nginya ndiki afford kũrĩha nyũmba ona ndiki afford hunjĩtie mĩaka igana ona ndigatia ũguo ranyona. This my sad the best ngĩtarĩrio mathĩna athikĩrĩirie ũguo akĩnjĩra kanitha wĩ ha ngĩmwĩra akĩnjĩra go and close down that church. The soil has rejected you. The soil around that area has rejected you. Go and close that church. Look for another place geographically where your anointing will be geographically accepted. Anointing geographical setup. Go and close that church. Close it down and go and leave that place. Thank you, sir. And I closed it down. And I tell you, kumamo hujia wa Ageshagi interior to a pastor in the city center.
Ujosho niguo umakagia waraho atene kuma mashambani ndani. I came to city center Gaberoni Road, Abbey Hotel. I started the church in the city. I didn't give up. Even if I was looking more stupid than my followers. I thank God. Amwanyu moga give it up. Amwanyu the Bible ga shokirie. Amwanyu ona ne kweita. Amwanyu ne konywa dawa. Ninaambianga mapasta kitambo ishike ona muthogira hitetia kiuga before you have your prince you kiss many frogs. Otikindo kishangu go kiss ta frogo. To imagine frogo girethi frogo oguo frogo oguo muthogira kuonania tokirwa togega kinya he muria waku go kiss ciora nyingi. Urasema ni ciora cigana? Unafikiria kwa hii kazi tumembusu frogo ngapi? To inamerere ndo igana totete ndo igana mamu na dadi ngo tuhujie tulihero rent na tugurura microphone. Unafikiria tuigeta biashara cigana tukihingaga? Unafikiria tumebegi maradi road mara ngapi na kumenyiheria? Unafikiria tumeoshea watu wangapi magari? Ndorore ucio muri gari ni ureci arugete kwene kuigana. Ndorore muiritu ucio cirarera ta ciana ciene cigana na ringi kinya ndare gake. Ureciria acabite ona mwe kwiheana mwiri wake nigetha nare arare. Yatu orauga we watu wamepitia kwa shida. Andũ nĩ maturumangĩtwo pio. No Ngai nyagiririe tũgwe. Ndamwĩra Ngai nyagiririe kwe. Amwanyu mũtingĩnjũĩ ko ndathirĩire gĩtarũ. Ko ndathirĩire mwĩmutu could have not seen me, but God preserved me. Ona ngomeirie kahiga. Ona ngomeirie ihiga. Ihiga-inĩ rĩrĩ nĩho ndoneire Ngai. Mũrĩithi nĩonirio Gathi nĩ Jehova. No. Mũrĩithi nĩonirio Adamu ahenio akiumbũra rĩa woka enyia ciarwa ringe nyamũ ya thĩ mũtwa mĩenje rĩa Iburahĩmu erirwo akarute Stand on your feet in the presence of the Lord. Stand on your feet in the presence of the Lord. Don't go out. Don't go out. Stand on your feet, sir. Stand on your feet. Appreciate my brother Wainaina. Thank you. Thank you for preaching with me. Ngai ona watu rumwa kare korogame no tugate. Amen. Kuri ari othe thini wao kwina roho wa ministry. I pray that those ministries be established. Ari thini wanyu kwina biashara. I speak that the business be established. Ari othe mathine kanetio na mithaiga. I destroy them in Jesus' name. I destroy every work of the enemy.
Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Aria mashari de iliyogodie. Toto wago tirumu wa makagua. Gayarori pea magoromanyu. Gayarori pea marumanyu. Gayarori pea igokora shanyu. Gayarori pea medimo yanyu. Aria matihetio ni aduri. Aria matihetio ni wendo. Aria mei divorce process. Aria mei para ine shakehiko. Aria mei jaya poroli. Aria mei na maruo metare Kenya. Aria mei aturero negoro Saudi Arabia. Aria mei aturumero Iraki. Aria mei aturumero Sudan. Aria mei aturumero Dubai. Aria mei aturumero America. Aria mei aturumero Germany. Aria mei aturumero Canada. Aria mei aturumero Italy. Aria mei aturumero Uganda. Aria mei aturumero Tanzania. Aria mei aturumero Asia. Ndauga kumania no amothe. Gayaro monyitera. Gayaro hiria mogoe. Gayaro hiria mogoe. Aturumani marwaga hinya. Marwaga hinya. Wana mago turumare. No kogwa. Na wagware. No kwara hoka. Na magoragare. No kohutia mahenda maherija. In the name of Jesus. Resheteri bayanda. Rikayanderebo. Robobosha. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Weka mikono yako juu tena. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Roho wa Ngai. Wewe ikorokeire chakufu ya toro. Ikorokera ngoro cia andũ aya rĩu. Ikorokera ngoro cia athuri na cia atumia. Ikorokera ngoro cia athuri na cia atumia. Arĩa maturumetwo. Arĩa maturetwo nĩ ngoro. Arĩa maiguĩte nĩ mekwaga hinya. Arĩa maraigua matingĩria rĩngĩ. Nĩ matuĩro marĩa matuĩrĩirwo. Nĩ mbara ĩrĩa makorete. Nĩ ũhinyaru wa mĩĩrĩ yao. Nĩ ũhinyaru wa ngoro ciao. Nĩ ũhinyaru wa meciria mao. Etĩkĩra kũmakinyĩria tha. Etĩkĩra gũtũkinyĩria tha. Etĩkĩra gũtũkinyĩria tha. In the name of Jesus. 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 Oh yes, hallelujah. In the name of Jesus. Kayanda In the muribush. name of Jesus. Yes, Jesus. I say in the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Oh yes, In Lord. the name of Oh Jesus. yes, mighty Father. Jesus. In the mighty name of In the name of Jesus. Oh yes, dear Redeemer. The great deliverer. May God bring about revival. The great May deliverer. God have a renewal. Oh yes, May Lord. God have a revival. Yes, Lord. Horo kore cioho ciothe. Ebukai. Kore ngoma iria ciomokaga. Deliver us, Iria Lord. iturumaga. Oh yes. Iria icegaragaragia. Yes, Jesus. Iria icepeaga. Yes. Mwathani aromuohora. Oh yes. Aromuohorania na andũ a maheni. Aromuohorania na andũ a kũmũhĩngĩrĩra. Kũmũrũta. No na mwagware. Yes. Mwathani aroikara mwena wanyu. Oh hallelujah. Mwathani aroikara mwena wanyu. Oh hallelujah, yes, Jesus. Mwathani aroikara mwena wanyu. Oh yes, Lord. Mwathani aroikara mwena wanyu. Roho wa mwana waku Ngai. Huyu Bwana. Oh yes, oh yes. Huyu Bwana. Asifiwe. Amefufuka kifoni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Huyu Bwana. Huyu Bwana. Huyu Bwana. Asifiwe. Amefufuka
Bwana daima. Yesu ndiye Bwana. You are the Lord. Kila ulimi katika jengo hili na ukumbi huu, Yes. tumetangaza Yesu ndiye Bwana. Tumekiri wewe ndiye Wewe Bwana. uliyefufuka kutoka kifoni, yu Bwana. You Bwana daima. Wewe tunaamini utafufua nafsi zetu kutoka kifoni. Yes, Lord. Utafufua roho zetu. Utafufua miili yetu pia. Utatuponya magonjwa pia. Utatuondolea maradhi. Nguvu zako zitakuja kwa nguvu juu yetu. Tutaweza kuvunja kila ngome. Kila ngome ya adui. Kila mpango wa kishetani. Kila vita ya kimapepo. Utaweza kuishusha. Utaiangusha. Utaishusha. Itashuka chini. Chini ya miguu yetu. Na tutaikanyanga. Katika jina la Kristo aishie milele. Uliyeshinda vita, tuongoze. Na Bwana. Uliyeshinda, tuongoze. Tushindanie hata sisi. Uliyeshinda vita, tuongoze. Tuongoze. Uliyefufuka, tufufue. Tufufue. Uliyeponya wengine, tuponye. Ponya nafsi zetu Ponya kila Bwana. nafsi iliyo. Oh yes, Bwana aishie milele. Aliona meha maturumetwo. Niguo muthamaki. Ona akĩmarathi na mbere gũturumwo na akĩmethi thiĩ ũkĩmonganagia ithe witũ. Tweka wa mwana witũ. Atũmĩre araika meko mamasaji mamasaji ngingo, Nĩguo Jehova. mamasaji moko na magũrũ, Oh, Ngai witũ. ngoro na meciria. Hallelujah. Magĩe na renewal Oh, yes. ya gũgũtungata o tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria, Hallelujah. o tarĩ hĩndĩ njerũ yoka. Yes. Nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai Yes. ona mũriũ mũtheru. Somebody say Hallelujah. amen. Hallelujah. Hallelujah. Bring your hands together and appreciate God. Wandurumire muno, wandurumire muno we na wendaga ngwe no Ngai Hallelujah. akĩndigĩrĩria Yes. Thank you, Jesus. agĩikara ha thutha na watindĩkwo ndũragwa. Eh. Wandurumire muno. Arĩa magũturumĩte na ndeto cia kanua tigana nao. Arĩa magũturumĩire nja ya bũrũri, Facebook, mitandao, we wĩ haha tigana nao. Arĩa maragũturuma nyũmba tigana nao. Baba ndekũreka ũgwe. That's true. That's Na true. nĩ ũriuga ta Daudi wandurumire muno no Ngai nĩ agiririe ngwe. Hallelujah. Wandurumire tu no Ngai nĩ agiririe ngwe. Ndagereire ribarori ngĩturumwo muno no Ngai nĩ agiririe tũgwe. Ndarĩ na mũtumia ngĩturumwo muno Ngai akĩgiria ngwe. Ndarĩ mũhiku mũthuri akĩnduruma muno no Ngai akĩgiria ngwe. Amen. Ndarĩ na ciana cikĩnduruma muno. Ndarĩ na kabiacara ndendaga gwĩka tũiganĩire na mũndũ no wandurumire gagĩthira. Ndanaira mũndũ mbia ciakwa, ndatũmĩire baba mbia ngũrĩre kĩea o nĩ andurumire mũno. Ndatũmagĩra mami ndĩroro ya mbia njakĩre nyũmba kahenia no araka no ngĩũkora hatirĩ. Mami no wandurumire mũno. Hey. No Ngai ndekũreka ũgwe. Very true. Ona arĩa maturumĩtwo nĩ aciari, Oh yes. ona arĩa mũturumĩtwo nĩ business partners, ona mwaga gũcoka inyuothe-rĩ, ithuĩ tũrĩ ega. Oh yes. Kwĩna andũ, I have very many friends who have closed down. Ahunjia nginya makaneka mena depression nĩ gũturumwo no ndĩramomĩrĩria ũmũthĩ Oh, God. matikũgwa. Oh God. Ona biacara cianyu iria ndurume maitikũgwa. That's true. Tũkuga ta Daudi no wandurumire mũno no Ngai No Ngai kĩndirĩrĩra. no ũkĩnduruma muoroto warĩ kĩ? Warĩ haragane tenge Ona mane. COVID ĩgĩũka muoroto warĩ tũkue. Tũthire. Watũturuma biũ no Ngai agiria Gĩtwanĩrĩria. arogocwo Ngai ithe witũ, Ona mũriũ na roho arokumio mũtheru. ithe witũ, Ona mũriũ na roho mũtheru. arokumio Ngai ithe na mũriũ na roho mũtheru. Amen. Ũcio tũmĩte tũgacĩre no ũcio tũmĩte tũrũgame. Amen. Ona we ũraigua ta ũtarĩ na hinya wĩkĩre hinya. Hallelujah. Ijaze. Yes. Wĩtue pastor sa tũrio nĩ kwĩyũmia njikaushe wĩyũmie tu na tha cia Ngai and you will surely make it. Yes. MC Daddy nĩũraigua I was rebuked that I'm more stupid than my followers. Ngĩturumwo mũno no mũthuri ũcio agĩtũma njũhĩge. I have come from pain and I'm not going to pain. Oh, Not yes. from pain to pain. It's from pain to glory. Oh, yes. Receive that in Jesus' name. In Jesus' name. Receive Thank that you. in Thank you, Jesus. Receive that in Jesus' name. Jesus' name. Let's do this prayer. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ,
ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Ndamuhe kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Muoyo Mũtheru kirotwarana na inyui na kimuikarie. Yes. Wega wake uria utangĩmenyeka uria utariĩ uramenyagĩrĩra maroho manyu utuko na muthenya. Uramenyagĩrĩra mĩĩrĩ yanyu utuko na muthenya ona meciria manyu onamo. Wega ũcio uromuhe hinya. Bara iria mũrwaga aromuihũria hinya wa icoka. Arekĩra magũrũ manyu ihenya. Aromuoha mũhotoro mũteng'ere ta thwariga nĩgetha muhere ũru. Aromũthambia na njĩra cia kehana cia gũtũma mũite maithori no aihũrie tũnua twanyu na mĩtheko. Harĩa mũturumĩtwo na mũrakoretwo mũturumĩtwo, may God heal you. May God cover you. Aroha ironda icio na ciohohanie na magũrũ mahĩndĩ marĩa maunĩku aromoha owe atũma mwĩhande rĩngĩ. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndamũne. Kĩrathimo kĩu kĩrĩkĩra na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen. Amen. Ndenda kugira horo arĩa me mũciĩ Gĩthima TV, Ngai amũrathime for all the time you have been with us. Kũrĩa guothe mũgũtũroragĩra mitandao-inĩ kuma YouTube, Facebook ya Gĩthima TV, Ngai amũrathime nĩ gũtwenda na follow this program. As Pastor Sir James tells you, ũngĩenda kũpartner na program ĩno through Gĩthima TV, you can partner with us nĩgetha tũhote kũpeperusha na mũtambo ũyũ. You can partner with us no wonjorithie na ithuĩ na nĩtũkũhota gũkorwo hingo ciothe tũkĩkũrehera show kana live church coverage every other time harĩa ũrĩ. Mwathani akũrathime. For those who are in the church ile tari haha, you'd love to give your offering, whoever is in control kamenjo all for you are giving them the offering number. How TV neaku, you can see where to give your offering. There is pay bill, there is M-Pesa. Give your love offering, give your tithes, give your thanksgiving, give anything you believe you can give. No korare muhinyinya muno na rune ukirete, you would say, God, I'm back. Mwathani akũrathime if you choose to do so. Romanera hamwe na ithuĩ every Tuesday kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ nĩ tũgacokera tabarĩra ĩno twaria ũmũthĩ kana kĩhunjio kĩkiuma ũmũthĩ. Then we meet with you on Saturday night kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ, tabarĩra ya kwaranĩria. Hamwe na ũguo nyitanĩra na ibindi icio ingĩ ciothe cia Gĩthima TV. We have what it takes. May God bless you. Kwaheri nyumbani, kwaheri. Napenda muwape mkono wale kamera ile, waambie kwaheri walio nyumbani. May God bless you, bless you, bless you, bless you. Thank you, thank you, thank you.